Mũmbunge wa Kieni akĩaria thutha wa gũcemania na atongoria a thoko ya Chaka augĩte thirikari ĩbatie gũtigĩrĩra mĩrigo yothe ya nguo cia mũtumba yakinya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yaikara thikũ 14 mbere ya kũrekererio na thutha ũcio kũhũrwo ndawa. Quarantine oguo turekĩra mbeca citũ thikũ 14 nĩ ibataire nacio ithie onokorwo nĩ ndawa ikũhũrwo na cietererwo thikũ 14 nigetha angĩkorwo hihi kũngĩkorwo harĩ kamũrimũ kangĩkorwo kaingĩrĩte hau rĩ gakorwo nĩ gakũninwo nĩ ndawa ĩyo. No gũtirĩ mũndũ wĩna kĩhoto gĩa kũgiria mũhũri wa biacara ũrĩ na mũrigo wake Mombatha, mũhũri wa biacara wĩna mũrigo wake meri-inĩ gũtuĩka atĩ mũrigo ũcio ndũkũrehwo bũrũri wa Kenya. Minister wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ Betty Maina nĩwe wĩrĩgĩte kũrũgamia ũgũri wa nguo cia mũtumba kuma nja ya bũrũri ĩrĩ iteme rĩa kũgitĩra mũingĩ kumana na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Gũkũ endia makiuga nĩ megũthiĩ hathara nene. Wa mũtumba tondũ nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka na okorwo nĩ manyũmba nĩ kũrĩha tũrĩhaga, okorwo nĩ nguo ta ici tuoete na maroni, tũgũrĩte na maroni, tũkakomba maroni bengi, tũkaheo na ithuĩ tũgoka tũkagũra. Koguo mĩena-inĩ yothe nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka tondũ mũna nginya ciana citũ irĩ mũciĩ. Ndaigua makĩte manjĩrĩte atĩ nĩ ndahingĩrwo kĩratũ gĩkĩ kĩa mũtumba ndigũcoka gũkĩona, ngũcoka gwĩkĩra kĩratũ kĩerũ. Nĩ ngarigwo nĩ atĩa na niĩ hakwa hau nginyĩte kĩratũ gĩkĩ kĩa mũtumba kĩrutĩte handũ hanene. Oho, endia a Chaka hamwe na andũ a matatũ nĩ matanyĩtwo gũthamĩrio hakuhĩ na thoko njerũ nĩguo harĩa marĩ hakwo ceceni ya mũgithi. Endia acio nĩ marauga nĩ maranyita gũthamio kũu mbaru, no makoria thirikari ĩheke kũrĩkia thoko njerũ nĩguo mathiĩ kuo. Ithuothe rĩrĩa hagĩa ceceni ya reri taũni-inĩ kũraga, koguo nĩ tũrakena na tũgakũngũĩra ũhoro ũcio. No rĩu harĩa ceceni ĩyo irakwo harĩa thoko ĩrĩ ndagĩka ĩno thoko ĩrĩa ya muda harĩ eri. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha tũgerie gũteithania na tũnyitanĩrĩre ũrĩa tũngĩhota kwamba gũthamia thoko ĩno hau ĩrĩ tũmĩtwara tware na hau mbere hanini. Biacara citũ nĩ ikũhutio na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũthama na no ikĩhutĩtio nginya nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wĩkuo, no tũgetĩkanĩria tũkona tondũ nĩ tũrabatara ceceni na thirikari itũ nĩ tũrorete gavana itũ Mũtahi wa Kahiga na Mheshimiwa Kanini Kega nĩ matwetheire handũ hega harĩa andũ a biacara makũhũrĩra biacara. Koguo twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa ceceni na nĩ ũndũ wa gwetherwo handũ hega tũngĩhũrĩra biacara kamũira thoko ithire. Tũrendwo atĩ nĩ tũgũthama handũ haha atĩ tũthiĩ harĩa mbere tondũ nĩ kũrakwo station na tũrakiuga atĩ no gũkĩagĩrĩire twetereire thoko itũ ĩrĩke tondũ president witũ nĩ atũ-promise atĩ tũtikauma haha tũtarĩ na kũndũ wa gũthiĩ. Rĩu nĩ tũrakĩra president atĩ atũharakicĩre thoko ĩyo na nĩkuo tuona gwa gũthiĩ tondũ ona harĩa tũrathiĩ tũtirĩ na maica mega. Ona gũkĩrĩ ũguo endia makauga atĩ gũthamio gũkũ no kĩhonia gĩa kahinda na no mende thoko ĩrĩa merĩirwo ĩrĩke na ihenya nĩguo makorwo na kĩhonia gĩa gũtũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ thoko-inĩ ya Chaka kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.